na ukinyaneru kuragia na uiguano kuroneka ndogo ya White chimnene ya kanitha witagwo Sistine Chapel na githurano gike gioka kurikirira Cardinal witagwo Robert Francis Prevost wa kuma kure bũrũri wa America aracoka gukiamũrwo nĩwe Pope wa 267 nake agacoka agathura rĩtwa rĩerũ agetwo Pope Leo wa 14. Gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation, gatheti ya People Daily gutiri undu ungi wikirirwo ũritũ maya nimo mahetwo ũritũ na magagicoka gũtarĩrio na njĩra ndikĩru mũno hĩndĩ ĩrĩa wacoka gũikarĩra gĩteta gĩkĩ gĩa Pope no mũhaka maitho mothe mathĩ makorwo magĩkũmũrĩkĩte na ũcoke we njerũ umenyeke kũrĩa guothe wanacera nĩ ndona nginya gatheti ĩkĩgeria kuga nĩokĩte bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩmanĩrĩga gũcera gũkũ Kenya na nĩngũka nĩgetha ngĩgĩtarĩria mau mothe baadaye no thaa icio gũtwambĩrĩrie na kũmũrĩka maũndũ tũrĩa managĩtarĩrio nĩ gatheti ya The Standard toguo ndauga ũmũthĩ gatheti nĩ hũthũ tondũ no ũndũ ũmwe atuĩka no tũgũkĩgeria gũtukania na maũndũ mangĩ. Gatheti ya The Standard, gatheti ĩno raiga Robert Francis Prevost nĩ amũrĩtwo gũtuĩka Pope mwerũ Pope wa mbere wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Kaũndũ gaka karonekanire thutha wa makardinali 133 arĩa mararĩ keheri-inĩ magĩikia kura na magĩcukamĩte gũcoka gũtuĩka nĩ mamwamũra. Rĩu Prevost akoya rĩtwa akeita Pope Leo wa 14. Makiri ma andũ namo nĩ maretereire na mageterera na hĩkĩ wa kanitha wa St Peter's Square na maroneka magĩkũngũĩra hĩndĩ ĩrĩa Prevost aracokire kumĩra balcony-inĩ ya kanitha wa St Peter's Basilica na akĩoimĩra nĩ aroimĩrire akĩonekaga mũndũ gũkenga na mũndũ ũkenete na aramageithia na njĩra ya kũmoera moko igũrũ na aracoka aramwĩra mũrogĩa na thayũ na mũrogĩa na guoko na njĩra nguhĩ aramendethiria thayũ. Ndogo ya White kuonania ũiguano thĩinĩ wa ithurano ici nĩ ironekanĩte chimney-inĩ ya kanitha wa Sistine Chapel. Ĩno arĩ thikũ ya kerĩ ya kura ya makardinali nacio ngengere ciothe nĩ irahũrĩtwo kũrĩa St Peter's Basilica irahũragwo nĩgetha andũ magĩũke kũngana na andũ macoke mamenye kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩakĩrĩkĩrĩra na ngengere ici ciahũrwo nĩ rĩa andũ maracokire kũguthũkana marategera St Peter's Square metereire kuona nũ gũkorwo akiuma balcony-inĩ ũririkane kahinda-inĩ gaka gothe gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na nja gũtirĩ mũndũ ũroĩ no riumĩra balcony-inĩ arĩ Pope mwerũ tondũ maya nĩ maũndũ mekagĩrwo keheri-inĩ na magekwo na thiri nene mũno. Pope Leo nĩ aronekaga ena gĩkeno gĩa gũkenga na akĩaria nĩ ararĩ na kĩririkano kĩa mwanya kũrĩ Pope Francis ũrĩa ũrĩkĩtie gũkĩhurũka. Nĩ aracokeria makardinali arũ nake ngatho nĩ ũndũ wa kũmwamũra na kũmũthura Pope mwerũ na ararĩtie na lugha ya Italiano no nĩ aracokire aracenjia araria na Gĩspanish. Mũndũ wa mbere kũhanyũka kũruta ndũmĩrĩri ya wendi mwega nĩ President wa America Donald Trump ũrĩa ũregete atĩ nĩ gĩtĩo kĩnene kũrĩ bũrũri wa America ũrĩa ũtarĩ wagĩa na mwamũrwo wa Pope ũyũ Leo nĩwe wa mbere gũgĩcoka gũtuĩka atĩ rĩu nĩ amũrĩtwo. Reke ngũhe hanini tu ciĩgiĩ Robert Francis Prevost kana rĩu ũrĩa ũragĩtwo Pope Leo. Aciarirwo September 14, aciarirwo mwaka wa 1955 na aciarirwo kũrĩa Chicago bũrũri-inĩ wa America ũguo na mĩaka 69. Ambĩrĩirie ũtungata wake na agĩcoka kũingĩra order-inĩ ĩtagwo St Augustine Order mwaka-inĩ wa 1977 na mĩhĩtwa ya ũtungata nĩyo acokete gũgĩambĩrĩria kana akĩhĩta mĩhĩtwa ĩyo mwaka-inĩ wa 1981. Ena mathomo we tondũ na Bachelor ya Science maũndũ-inĩ megiĩ mathabu ĩno nĩ Bachelor ya Science athomete kũrĩa Villanova University na thutha-inĩ akĩheo Masters ya Divinity kuma Catholic Theological Union bũrũri-inĩ wao wa America kũrĩa Chicago. Thutha-inĩ nĩ akinyanĩirie gũtuĩka doctorate kana akinya na doctorate ya canon law na athomeire college-inĩ ya ũhunjia kũrĩa kanitha-inĩ wa Catholic mwena wa Rome. Akunurirwo gũtuĩka father June 19 mwaka wa 1982 na agĩcoka gũtũmwo ũtungata bũrũri-inĩ wa Peru na agĩcoka gũtungata bũrũri-inĩ ũyũ ihinda iraya kuma mwaka wa 1985 nginyagia mwaka wa 1998. Kuma hau nĩ akoretwo anyitĩrĩire ikĩro itiganĩte cia ũtongoria thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Katholiko na Pope Leo aroka gũtongoria kanitha ũyũ ũrĩa nĩ kanitha ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ. Kanitha wa Catholic ũkoragwo na acirika matanyihĩire birioni 1.4 na aroka gũgĩtongoria kanitha ũyũ o hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩna ithĩngithĩ cia mbara o hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na njũkanĩrĩro gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ na maya hihi nĩ maũndũ mamwe marĩa megũgĩkorwo makĩmũtanga na marĩa gũgĩkorwo akĩmũrĩka. Kanitha ũyũ nĩ kanitha ũkoragwo na uge mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ. Macio ma Pope Leo nĩ maũndũ marikĩirio na magatarĩrio na njĩra ndikĩru mũno nĩ ngathĩti no tũkĩambĩrĩrie na mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.
President William Ruto riu niamurite mundu uretwo Erastus Edung Ethek ta chairman mweru wa kamiti ya IEBC. Ndumiriri ya wamuranio ni narutitwo ni munene wa utungata wa mwingi Felix Koskei na president oho niamurite commissioners agiatada twaria megwikorwo magitungata thiini wa kamiti ino ya githurano. Naya ni hamwe na Anderito Moses Alutala Mukwana na mundu uretwo American Sorobit Hassan Nul Hassan Francis Odhiambo mundu uretwo Fahima Arafat Abdara na ani Derito Yodagweta ni uria thaici ugo no tugene registrar wa ciama cia giuteti ni egwitiga wira ucio nigetha thie kutungata wira-ini ta commissioner wa kamiti ya IEBC. Riu maritwa maya mothe ni megwicoka kuneanwo na kana ni maneanitwo kuria bunge no mwaka makorwo makitwarwo kuria bunge nigetha gucoka gutuika ati ni mekuyukio. Kuraneanitwo maritwa ma andu eri aria mangirathurirwo gutuika chairman na kuraneanitwo maritwa kenda ma andu aria nao marathia guthathauranio na mathuranio nigetha macoke gutuika commissioners a kamiti ino ecereirwo ni gwika maundu kamiti ya IEBC. Ino ni kamiti ikoretwo ina ngucanio nyingi muno ni kioraigwa maundu mamwe ni macereirwo koguo ino ni kamiti iguka yambiriirie wira muritu hari macio mothe ndagweta president niguo aracokire kugweta ritwa ria mundu uretwo Ethekon nigetha agicoke gutuika ni egwikarira kana akiyukio ni bunge ni egwituika chairman mweru wa kamiti ino ya IEBC. Uyo Ethekon ali wakiri wa county ya Turukana hindi ya wathani wa Josephat Nanok na no tuge ati kwa murogo wake gutinari gutanya andu maragwetaga maritwa mama wakiri mangi maria megumo na aria maronekaga kario matongoretie mundu ta Charles Nyachaine aragwetagwo ondume na uria wani wa registrar wa magoti wetagwo Anamadi na Ethekon ena miaka 48. Nul Hassan uyu nake wa muritwo ni umwe wa andu aria atandatu aria maigiritio list-ini rita njira ya muthia biu aria gutuikaga ati kiundu giki kiao ni kiarehetwo ngucanio shortlist ni ekitwo na maritwa mao magicoka gutuika ati ni mahatirwo na kiundu giki giothe ni giacokete kurehe ngucanio no riu kiundu kiria gigiabata haha ni ati ni turoneka ni tukugia kuna na kamiti ya gutongoria maundu ma ithurano bũrũri-inĩ wa Kenya kamiti ya IEBC yarikia kuyukio ni bunge riu no ikiambiririe kuruta mawira macio ndataririe ngithii na mbere na maria mengathĩti-inĩ ya The Standard. Mwene wa MP wa Kasipul wetagwo Ng'ondo Were ni uratwarirwo gwake mucii mbere ya mathiko maria matanyitwo gwikorwo me ma muthenya wa umuthi. Kirende kingi nakio ni kiria yumiritie gukiamukira mwiri uyu hindi mwiri uratukinyagio kiharu-ini kinini kia ndege gia Kambude na mwiri urakinyitio kuria Kambude Airstrip kindu ta thaa 5 cia rucini no turi hau andu ta 10 nio manyititwo riu uthuthuria wa njuragano eno ugithie na mbere. Were uragirwo kuri mweri 30 mweri wa kana tondu na uragirwo roundabout ine ya City Mortuary na haha kuracoka kumenyeka wega ni ho ahuriirwo rithathi uthuthuria wa postmortem naguo ni wacokire kuonania akuire ni undu wa kura thakame muno na ahuritwo rithathi 5. Uria warathire Were ni mundu wakuitwo ni nduthi na nduthi ino no macokete kuhuthira gwithara na muragani ucio gugacoka gwikwirwo ati ni umwe wa andu aria marikitie kunyitwo. Borithi ni manyitite andu acio ndagweta 10 na uyu uratuika ati ni amuragire ni kurekwirwo ati ni umwe wa andu aria manyititwo magekuruhanio na maundu maya ma njuragano. Borithi riu ni maroiga ati ni mahotete gucokaniriria mahinda na migendere ya muthia ya Were nginya ngigoka gutuika ni arathwo na borithi maroiga mahotete gwika uguo makihuthira oira wa forensic na no makoretwo makirumirira maundu maria manyititwo wega ni cameras. No haha hena ciuria uhoro uyu wa Were ni uroneka guo ni uratwarwo ihenya ni borithi na borithi gukoneka ni mararuta wira wega uria mabatie gukorwo magika na mararuta ndumiriri ciegi uthuthuria uyu ro muthenya. Borithi ni maroka nigetha makorwo magitariria muingi wa bũrũri wa Kenya kuria maroretie maundu na kuria maundu makinyite andu makagia na ciuria na andu makarigwo haya kumbe borithi ya Kenya no mahote gwika maundu maya ma uthuthuria na njira ya mituki. Macira mamwe ma njuragano maturaga maigitwo muhohio ona macira mamwe ma njuragano maturaga maigitwo muhohio miaka na miaka ni kuri andu moragirwo na macira mao ona muthenya wa muthi matire magia njira no cira uyu wa Were guo ni uroneka korathie na mbere na kugia njira na maundu ma uthuthuria makoneka magikwo na njira ironeka kai ikinyanire no turi hau. Ngathĩti eno na igacoka gutuhe ndumiriri ya borithi maroiga ati ni manyitite mucinga uria naguo urekwirwo ati niguo warathire Were kana mucinga uria uroneka niguo warathire no kiuraga Were. Inspector General wa borithi wetagwo Douglas Kaja aroiga ati mucinga uyu ni wonekanite na meka uthuthuria makona niguo warathukirie rithathi iria ciacokire gukiuraga Were. Borithi maranyitite micinga iri na meka uthuthuria marona mucinga uyu umwe niguo wahuthikite ni mwekwirwo uria wa njuragano na niguo wahuthikite kuraga Were uria
gwathirwo ngari-inĩ yake gĩtĩ-inĩ kĩa mbere. Oho Kanja nĩ aroiga atĩ mũcinga ũyũ nĩ mekĩte ũthuthuria na magacoka kũhithũrania atĩ nĩ wahũthĩkĩte kũgera ngero ingĩ, atĩ nĩ ũhũthĩkĩte kũgera ngero ingĩ ithatũ, na nĩ ũhũthĩkĩte kũgera ngero gũkũ Nairobi, na no wacokire kũhũthĩka kũgera ngero o ta ici cia ndathano kaunti-inĩ ya Kiambu. Na ndeto ici igĩthiĩ na mbere, nake mũndũ ũretwo Philip Nahashon Aroko rĩu neneanĩte kũrĩ borithi tondũ arerwo nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthuthurio nĩ ũmwe wa andũ arĩa marorotwo na magakuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ kĩa Were, na nĩ ũndũ wa ũguo neneanĩte kũrĩ borithi nĩ ũndũ wa njũragano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũthuthurio, no ndanakinyio igoti-inĩ mũthenya wa ira ta ũrĩa kũratanyĩtwo. Aroko aretwarĩte kũrĩa na akeneana Gigiri Police Station, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ ekĩte mathaa ma ũtukũ wa iyo, ũguo andũ aingĩ nĩ maratanyĩte na makamenya atĩ gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ira, no tiguo kũragĩthire. Rĩu wakiri yake nĩ maroiga akorwo akĩrekererio angĩgĩkorwo ndegũkinyio igoti-inĩ, na makoiga no nginya akinyio igoti-inĩ o na ihenya tũrĩa kũngĩhotekaga. Na Aroko ũyũ nĩ mũhũri wa biacara, no nĩ gũtuĩkaga ona mũhũri wa biacara no mwana siasa, na nĩ gũcokete kũmenyeka atĩ nĩ ameragĩria mata gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kasipul. Maũndũ maya nĩ megũgĩthiĩ na mbere na gũthuthurio, no mũno mathiko maya nĩ megũgĩkorwo magĩtabanio kana magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ o kũrĩa magoti-inĩ, ũrĩa warĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nake no egũthiĩ na mbere na gũikara njera kũrĩa ekĩtio Kenya thutha wa gũkorwo atĩ nĩonetwo na mahĩtia ma ngukumio na akohwo kana akanengererio kĩoho kĩa mĩaka 12. Ũũ nĩ thutha wa igoti o rĩngĩ kũrega ihoya rĩa Waititu rĩa kũrekererio na bodi rĩrĩa etereire gũkorwo agĩcokia cira wake riko. Arendaga hĩndĩ ĩno etereire gũkorwo akĩcokia cira wake riko akorwo akĩrekererio na bodi, na igoti nĩ rĩraregire. Ũguo nĩ kuga no egũthiĩ na mbere na gũikara kũrĩa Kenya. Jaji araregete ihoya rĩa Waititu akoiga atĩ ihoya rĩrĩ no ta rĩrĩa rĩaregetwo hau kabere, ũguo rĩrĩ narĩo rĩtingĩcoka gũtuĩka nĩ rĩgwĩtĩkĩrwo. Jaji aroigire ndarona ũtiganu wa ihoya rĩrĩ rĩerũ na ihoya rĩrĩa Waititu atemanĩtio igoti-inĩ rĩrĩ hau kabere. Jaji akoiga igoti rĩrĩ rĩtingĩũka rĩu ningĩ gũtua atĩ rĩikarĩte thĩ gũcirĩra na gũcoka kwĩricũkwo itua o rĩrĩa igoti rĩrĩ rĩatuĩte rĩenyewe. Na akoiga maũndũ marĩa Waititu araheanĩte ihoya-inĩ rĩrĩ rĩake rĩerũ rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ angĩamaheanĩte ihoya-inĩ rĩake rĩa mbere, tondũ atĩ ti maũndũ atamenyaga, atĩ ti maũndũ merũ, maya nĩ maũndũ amenyaga. Koguo maũndũ maya angĩamanyitithanĩtie nĩgetha matemane igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa atwarĩte ihoya rĩake rĩa mbere, na hau nĩho ihoya rĩrĩ rĩake rĩerũ rĩacokire kũregwo. Ũguo nĩ kuga Waititu o rĩngĩ agacokio kũrĩa njera-inĩ ya Kamĩtĩ. Gũkũ nĩ kwegũthiĩ na mbere na kũhoria ũcũrũ. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ũgũri wa ngari wĩ thĩ mũno mũno mũno, kũratuĩka andũ nĩ ũndũ wa mathĩna nĩ matigĩte maũndũ ma kũgũrania indo iria itarĩ cia bata, na kĩndũ kĩmwe gĩtaragũrwo nĩ ngari. Andũ matiragũra ngari. Oho nĩ kũratuĩka atĩ bengi rĩu nĩ irarega gũkombithia andũ mbeca, tondũ thaa ici andũ nĩ aingĩ mararemererwo nĩ maũndũ megiĩ ũrĩhi wa ngombo. Gũkĩire nĩ ũrona andũ makĩhũrĩrwo mĩnara na andũ magĩtahwo nĩ ũndũ wa kũremererwo nĩ maũndũ megiĩ ũrĩhi wa ngombo. No mũno nĩ kũratuĩka bengi nĩ irona kaba gũkombithia thirikari, tondũ nayo thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanyũka gũkomba mbeca kuma thoko-inĩ ya kĩmbeca ya gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waigua thoko ya kĩmbeca ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa marakoma kumba bengi-inĩ, na we ndũngĩhota gũcindana na thirikari gũkomba. Koguo thirikari hĩndĩ ĩrĩa yathiĩ gũkomba, bengi ikona kaba gũkombithia thirikari. Magoti maingĩ kũratuĩka nĩmo matũmĩte Mũkenya thĩne, na mũndũ hĩndĩ ĩrĩa thĩna kĩndũ ta ngari nĩkĩo kĩambagwo gũtiganwo nakĩo. Koguo ũgũri wa ngari ũgakorwo nĩ ũcokete thĩ, na ũgacoka thĩ na gĩkĩro kĩnene mũno gĩa 21.4%, nĩ kũringana na ũthuthuria mwerũ wa ũrĩa uchumi wĩikarĩte. Kũhiũka ta gũkũ kwa ngari kana ũgũri wa ngari kwĩrĩga kuonwo mwaka wa 2017, no to ngari cika. Ngathĩti ĩno ĩrauga ũgũri wa nduthi gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩcokete thĩ, na nĩ kũratuĩka ũgũri wa nduthi ũcokete thĩ na gĩkĩro gĩterĩga kuonwo kahinda-inĩ ka mĩaka 16. Tarora haha, mwaka wa 2021 nduthi ciagũrĩtwo 291,500. Mwaka ũcio ũrahĩtũkire nduthi ciagũrirwo 72,800. No wone gĩkĩro gĩkĩ gĩa ũhiũku wa ũgũri wa nduthi atĩ mwaka wa 2021 ciagũrĩtwo nduthi makĩria ma 2,290. Mwaka mũhĩtũku kũragũrĩtwo o nduthi 72,800. Rĩa mũthia ũgũri wa nduthi wahiũkĩte na gĩkĩro ta gĩkĩ nĩ mwaka wa 2008. Nĩkĩo ndoiga nĩ ũhiũku ũterĩga kuoneka kahinda-inĩ ka mĩaka 16. Maya nĩ maũndũ marĩa maratuonia atĩ andũ nĩ mathĩnire biũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Uchumi nĩ ũthiĩte na mbere na kũhorokera, na mũno gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia andũ a Kenya no mathiĩte na mbere na kũhorokera ũkĩa-inĩ. Andũ a Kenya no marathiĩ na mbere na gũthĩna o rũcinĩ o rũcinĩ. Nginya ũgũri wa matatũ ngathĩti ĩno raiga nĩ ũhagũkĩte. Ũgũri wa matatũ ũgakorwo nĩ ũhagũkĩte na gĩkĩro gĩa 53%. Ũguo andũ matiragũra matatũ, nĩ kuga andũ matirĩ na mbeca cia kũgũra ngari cia biacara cia matatũ. Naguo ũgũri wa tũragita twa ngirigaca
naguo gacoka kuhiuka na gikiro gia 67.5%. Otoguo ndoiga bengi ni itigite gukombera Kenya mbeca, bengi rona kaba gukombera thirikari, no ni wega onyite ati igoti ria ngari nario ni riongereirwo. Igoti ria ngari iria iguragwo, ngari ciothe ikiguragwo kuma mabũrũri ma nanja, ngari ikiingira bũrũri-inĩ ni iraguthwo igoti riria riongereirwo kuma gikiro gia 25 nginyagia gikiro gia 35%. Oguo thogora wa ngari ni wacokire kugia iguru makiria, na nikio andu aingi mararemwo ni kurehe ngari. No haha tukiaragia uhoro wa ngari tari kindu gia bata muno kia maundu ma kuonania uria uchumi urathie. Ni kuga andu aingi makoragwo makiruta ta mawira ma tegithi aria makoragwo makigura ngari nigetha meyandike mawira. Ni kuga ona andu acio matire mawira mararuta, na mwena uyu ungi no aigua nginya anake aria makoragwo meyandikite nduthi-ini, nduthi itiragurwo na ikahiuka na gikiro giterega kuonwo ihinda-ini ria miaka 16. Negutithia nigetha tugicoka turekiririe na maria me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Tugathiore mutambo ni turacokereria. Ni urarora geji ya maguta kona niguthira marathira, kana uraigua ukienda kuruma kanyamu, kana hii ni uraigua mahinda ta mathire muno. Ndukamake, Shell has your back. Shell ni ikoretwo gigutungatira na mawega kwa makiria ma miaka igana. Ingira Shell ore hakuhi nawe unywe kahua, ugure tuindo twa guthiukiriaga thabarĩ-inĩ, urorerwo wĩiro na wĩihũri tangi ya maguta hau. Shell haha gutigirira ati thabarĩ-inĩ ciaku ciothe cia mũtũrĩre menawe, tondu kiria giothe urabatara wi barabara-inĩ, there is Shell for you. Uwe mwega muthikiriria, njitagwo Peter Gicuki, Chairman Top Care Lands Kenya, kambuni iria ihotanĩire hari wendia wa migunda. Kahinda-inĩ ka miaka mĩingĩ nie ndi mundu kiumbe ningite na uhiriru hari uguri na wendia wa migunda. Riria weciria uhoro wa kuigithia, undu uria ubatie guka meciria-inĩ maku wa mbere ni uria ukubacirira mbeca ciaku, tondu nducionete na uhuthu. Ririkana kuigithia umuthi ni muturire waku wa rucio we wagura riria utagakorwo na uhoti wa kuruta wira. Na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road 395,000 only. Hora thimu o riu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999 kana utucerere Ruiru Town. Top Care Lands. Aya ndirenda rĩngĩ gũkũririkania atĩ bengi ya NCBA nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya na njĩra ya mwanya we mũhũri wa biacara, nĩkĩo mokĩte na mũtaratara mũithiranu wa Asset Finance. Ũranengerwo mbeca nĩgetha ũgũre macini cia gũgũteithĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa ũrutaga kana wĩra ũrĩa ũrenda kwambĩrĩria, no mũno makĩria na ngari ya wĩra nĩ mbeca ũkũnengererio nĩgetha ũmĩgũre. No ningĩ ũndũ-inĩ ũngĩ wa bata nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa we wahingũra account kũrĩa kwa NCBA ũrakenera account ĩna no monthly fees, gũtirĩ mbeca irengagwo account-inĩ yaku, atĩ nĩ mbeca cia maintenance ya account. Nikio giundu giki ni kia mwanya, no monthly fees, na NCBA mekete ugu nigetha we uhote gukenera utungata wa bengi. Mathaa ukimenyithio ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ayamatikoragwo mahĩmbĩirie kothi nyingĩ, na nikio makoragwo mehoketwo muno ni arutwo aria mendete kothi cia beauty na hospitality. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru, Kurigania na bengi ya Equity, Limuru kung'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town ni Kurigania na kanitha wa ACK, Naikuru ni Prime Plaza roundabout ya kuingira Naikuru, kana Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Mariria kuhitukira 0720 160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kayo kamoige neka memefem, mekola ito neka memefem. Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru, kamemefem, kamemefem. Kameme kamuigi. Tugithathaũra magathĩti. Ke tuhutie ngathĩti ya Daily Nation, no toguo ndauga maũndũ marĩa mena ũritũ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩ ũhoro wa Pope mwerũ, Pope Leo wa 14 ũrĩa ũrĩkĩtie kwamũrwo. Koguo ndeto nĩ twamehutia ngathĩti-inĩ ya The Standard, tũtikũmehutia maũndũ megiĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ mangĩ me ngathĩti-inĩ ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndamahutia ngathĩti-inĩ ĩyo, tũtikũmahutia. Koguo
ciria no hutirie o rugano rumwe ngatheti-inĩ ĩno ya Daily Nation maũndũ maingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngatheti-inĩ magathiĩte mekũhanana no hena rũgano rwa mwanya ngatheti-inĩ ĩno ya Daily Nation gũtirĩ na njanjo cia bata cia ciana iria ciretwo life saving njanjo ingĩhonokia mĩtũrĩre na mĩoyo ya ciana ngatheti ĩno gũtirĩ na njanjo ici cia bata cia ciana atĩ tondũ Kenya ndĩrĩhĩte thirĩ wa ciringi birioni ona ti thirĩ ndĩrĩhĩte ciringi birioni 1.6 nĩgetha njanjo ikorwo igĩũka ngatheti ĩno nĩrekete ũthuthuria wayo na ngatheti ĩno gĩka ũthuthuria wayo rakorire atĩ njanjo cia bata mũno bũrũri-inĩ wa Kenya gũtirĩ na nĩ kũratuĩka atĩ kaunti ta 10 ona gũtuĩka njanjo ici cikoretwo ciĩna ũnyihu thĩinĩ wa kaunti ciothe njanjo ici gwatuĩka kaunti-inĩ ta 10 ithirĩte kĩa biũ thĩna ũyũ nĩ mũnene na njanjo ici kũratuĩka ona ti hĩndĩ ciathira atumia amwe ta mũtumia ũretwo Halima Pamlat wa kũrĩ mwena wa Turukana nĩ aroiga agĩire mwana wake ciumia 6 na ciumia-inĩ 6 mwana wake gũtirĩ njanjo arĩ aheo mwana wake kuma aciarwo ndarĩ ona njanjo orona ĩmwe rĩu ndeto ici igathũka makĩria gũgĩtuĩka atĩ nginya ciana imwe ciaciarirwo mweri-inĩ wa Januari ũguo nĩ ciana cina mĩeri ĩigana ũna na ciana ici atĩ itirĩ ciaheo njanjo na ingĩkorwo nĩ ihetwo njanjo imwe igakorwo ihetwo njanjo no njanjo imwe itirĩ ona ciona na Kenya kũratuĩka ndĩrĩhĩte thirĩ ndagweta wa ciringi birioni 1.6 kũrĩ Gavi na Vaccine Alliance nĩkĩo gũtarĩ njanjo ciringi birioni 1.6 nĩcio iratũma twĩkĩre ciana ũgwati-inĩ kũndũ ta Turukana kũratuĩka nginya njanjo cia polio gũtirĩ ndũmĩrĩri ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo Facebook-inĩ nĩ ĩroigĩte atĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale atĩ nĩ orĩtie rũhonge rũrũ rwa Gavi atĩ rũtĩkĩre na kũmũrĩka ndeto ya kũmũrĩka ngwatanĩro ya ũteithĩrĩrio wa njanjo no Gavi ĩkoiga thirikari ya Kenya ĩna ũhinga atĩ nĩ ũhinga wĩ haha tondũ thirikari nĩ yũĩ ũrĩa kũiguithanĩirio maũndũ maya megiĩ njanjo na atĩ Kenya nĩ terenda kwĩyeheria thĩinĩ wa agreement ĩno ya maũndũ ma njanjo na Gavi tondũ na mathirĩ ma njanjo matikoretwo makĩrĩha Gavi ĩroiga Kenya nĩ yũĩ maũndũ ũrĩa makoretwo mahana na Kenya nĩ terenda kwĩyeheria maũndũ-inĩ maya ma njanjo na no wega angĩkorwo nĩ mekwĩyeheria no makorwo makĩrehe njanjo nĩgetha ciana itigathĩnĩke no Gavi ĩroiga Kenya ndĩkoretwo ĩkĩrĩha mathirĩ marĩa marabatarĩkana nĩgetha njanjo ikorwo cigũkũ bũrũri-inĩ njanjo iria ithirĩte na kũmwe kũratuĩka njanjo ici thirĩte biũ nĩ njanjo ya BCG njanjo ya polio hepatitis B tetanus na ĩrĩa ĩtagwo ya diphtheria HPV na gĩthũkũ icio nĩ thiru o hamwe na njanjo ta cia pneumococcal yellow fever o ũndũ ũmwe na malaria kũrĩa njanjo ithirĩte biũ nĩ hamwe na Murang'a Nakuru Bungoma Homa Bay Nairobi Nairobi ti kuothe nĩ kũndũ kũmwe Mombatha njanjo gũtirĩ Nyamira ũndũ ũmwe na Trans Nzoia Kenya ĩragwo nĩ Gavi ĩrute tũbeca tũnini ũgũri-inĩ wa njanjo nayo Gavi ĩrute mbeca icio ingĩ Kenya nĩ gũteithĩrĩrio ĩteithagĩrĩrio nĩgetha njanjo cionekane no nginyagia tũbeca tũu tũnini tũkoragwo tũkĩrwo tũrute nĩgetha njanjo cionekane no igwe nĩ ciringi birioni 1.6 tũtirutĩte thaa ici ũguo kwĩna ciana ciaciarirwo mweri-inĩ wa Januari na itirĩ ciona njanjo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ wakia ũguo nĩguo kũrĩ rĩu no